Ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe. Mũingĩ ũrarikire irebe-inĩ na gũthura atongoria arĩa maramakenirie kumana na ciĩranĩro ciao hĩndĩ ya kambĩini. Amwe a atongoria aya marĩkĩtie kwĩhĩtithio makuanĩtie thitango cia mĩrigo ya wagarari wa watho na kwagĩra mũingĩ gĩtĩo. Didmas Barasa wa kĩama kĩa UDA ũrĩa wĩhĩtithĩtio gũtungata itĩna rĩa kerĩ ta mũmbunge wa Kimilili ang'etheirwo nĩ thitango ya kũraga mũrangĩri wa mũng'ethanĩri wake hĩndĩ ya ithurano cia mweri wa kanana. Barasa no arathuthurio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC nĩ ũndũ wa gwĩtua mũndũ ũngĩ na kwĩhe thũmbĩ ya gĩkĩro gĩa captain mbirarũ-inĩ ona atakinyanĩirie gĩkĩro kĩu rĩrĩa atungataga. Oho nĩ acukĩirwo gwĩthondekera certificate ya digirii na kũhũthĩra ngari ya CDF kambĩini-inĩ ciake. Ũrĩa warĩ abithaa mũnene wa rũhonge rwa KPA gũkũ bũrũri-inĩ Daniel Manduku nake ahĩtithĩtio thutha wa gũthurwo na tigiti wa kĩama kĩa ODM ta mũmbunge wa Nyaribari Masaba. Manduku arĩ na cira igoti-inĩ agĩcukĩrwo kũheana kandarathi cia ngungo na gũcũngĩrĩria rũhonge rwa KPA kũũrĩrwo nĩ birioni 1.4. Oho Manduku athitangĩirwo kwananga ciringi mirioni 600 rĩrĩa atungataga rũhonge-inĩ rũu atanatiga wĩra mĩaka 3 mĩhetũku. Mũmbunge wa Sirisia John Waluke ũrĩa ũrathurirwo gũtungata itĩna rĩa kerĩ ang'etheirwo nĩ kĩoho kĩa mĩaka 34 njera-inĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũiya mirioni 200 na 900 kuma kũrĩ rũhonge rwa NCPB. Waluke ũrĩa wacokirie cira riko arekereirio na bodi ya mirioni 10 na cira wake ũrĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko wetereire gũtuithanio. I, Oscar Kipchumba Sudi, having been elected a member of National Assembly. Mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi ti mwerũ magoti-inĩ na rĩu ang'etheirwo nĩ cira wa gwĩthondekera certificate cia gĩthomo na kũineana kũrĩ commission ya IEBC nĩguo aheo rũtha rwa kũhũranĩra ũmbunge. Sudi ũrĩa kwĩrĩkanaga ndarĩkirie mathomo ma secondary athitangĩirwo gwĩthondekera certificate ya KCSE kuma thukuru wa Highway na certificate ya diploma kuma college ya KIM. Kiumia-inĩ o gĩkĩ Sudi nĩ arang'athirie gwĩkinyia igoti-inĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩria cira ũyũ akiuga arĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya kũharĩrĩria kwĩhĩtithio kwa President Muthure. People and Republic of Kenya. I will obey, I will Ambunge angĩ arĩa marĩ na maroro nĩ James Gakuya wa Embakasi ya Rũgongo, Johana Ng'eno wa Emurua Dikirr gatagatĩ ka angĩ. Mr. Speaker, Hoja ya nidhamu. Onayo mbunge ya Senate ndĩtigĩtwo na thutha ndari-inĩ cia atongoria arĩa marĩ na mageca. Alan Chesang ũrĩa wehĩtithĩtio ta seneta wa Trans Nzoia akinyirwo igoti-inĩ mwaka wa 2018 akĩgwetanio na mahĩtia ma kũheana kandarathi ya maheni ya ciringi mirioni 181 na kũgwetania wabici ya William Ruto ũrĩa rĩu nĩ president Muthure. Chesang athitangĩirwo mahĩtia ma kũiya mbeca cia mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũra makĩria ma laptop 2800 wabici-inĩ ya mũnini wa president. Maseneta angĩ arĩa marĩ na macira igoti-inĩ nĩ Danson Mungatana wa Tana River na kĩama kĩa ODM, Richard Onyonka wa Kisii na kĩama kĩa ODM, hamwe na Samson Cherargei wa Nandi rungu rwa kĩama kĩa UDA. Andũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.